Kamau rĩ, ndinacoka kuona rĩngĩ. Nĩ message ũngĩtũmĩrwo gatagatĩ ga ũtukũ one mũndũ ũcio nĩ agiĩkĩte. Ĩkaingũra mũkamĩthoma na mama. Niĩ ndĩratigana nayo, niĩ ndĩrauga niĩ ndikũmakio nĩ maũndũ mathe ma gũthira. Ĩĩ. Gũtirĩ ũgatũra thĩ ĩno ta ihiga kaniko nini. Tio wamatwarire kwa less less. Ĩĩ takĩrĩ niĩ. Ĩĩ ndarĩ kambiti. Wathiĩ rĩu kũharahara. Ah, niĩ ndĩrathiĩ kũharahara njikarĩte hau rĩ, ndĩrona story ĩrangenirie mũno. Hena Italian neurosurgeon. Haiya. For the first time nĩ arangenirie mũno tondũ ũndũ ũrĩa areka rĩ, no nyende wambie gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũrorio agĩkorwo mũndũ no erutĩre. Neurosurgeon ũcio areka ũguo ĩ, no arute mũtwe wa mũndũ wĩ muoyo, ekĩre mũtwe-inĩ wa, ekĩre mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ wahurũkire, Ngai. na mwĩrĩ ũcio ũrute wĩra. Ai. Njamba. Ti njamba. Gũkũ bũrũri-inĩ. Haiya. Arariũkia andũ. Rĩu kĩrĩa kũra ndariũkia, we ũkadonate mwĩrĩ waku. Nona ũrĩa mũndũ agĩthiĩ kũhurũka uga ndadonate mwĩrĩ, mũtwe ũkarutwo he mũndũ wĩ muoyo, mũndũ ũnagetio nake nĩ mwĩrĩ wake, mũtwe ũcio ũkaneo mwĩrĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Gũkũ Kenya. Ĩĩ. Ngai. Serious neurosurgeon wa Italian rĩu arauga andũ madonate, nũ mũngĩenda athiĩ hau nĩho ũhoro ũrĩ. Inyuĩ mwĩna mũndũ mũngĩenda? Ũrometwo nĩ gũikarania wega na rũrĩrĩ. Hau nĩho ũhoro ũrĩ, mũretio listi. No ũcio no aneni mũtwe ndarĩ, mwĩrĩ ti mwega, ikare ũrĩa nyuma nake nĩ nda change mind. Mũndũ mũngĩethera mwĩrĩ mwega no mũtwe wake ndũkorwo wĩ sawa. Ah, anyway, he andũ nĩ mathomire. Andũ mathomire acio nĩ Italian surgeon. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha mũthiĩ mũkĩonaga ũrĩa tũgũteithĩka rĩ, tuone rĩu mĩtwe ĩno tũretha rĩ. Haiya. Ĩĩ. Kũratuĩka ng'ombe Mount Kenya. Ĩĩ. Nĩ kũhuna irahuna. Ngai. Ĩĩ. Ngũkũ itirekagia thikũ ici. Gĩtũmi thirikari nĩ yaingĩririe heho. Ata rĩu matũraga Mount Kenya na helicopter. And they are flying so low. Itome ũcio nĩ Riggy mwenyewe araria kũrĩa arauga kindiki nĩ aingĩririe heho. Ndũrandege igũrũ. Ĩĩ, atĩ helicopter kũrĩa Mount Kenya thinacara rũcinĩ, ng'ombe ciaigua, ũkaigua ng'ombe nĩ yahitha iria. O mũnyoro ũyũ aroneha. Eh, majuu ndarakinyĩrio report rĩu nĩ marasikiza ground. Rĩu inyuĩ nĩ nyũmba ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ wa itarĩ rĩ athondeke ũ? Tũrĩ o hau tũgĩcũrania rĩ, mũnene wa bũrũri nake araria. Mũnogete mũno. Rĩu niĩ ngĩciria nĩgetha njiga gwĩciria ũhoro wa maũndũ mau mama message, nĩ mũndũ endaga gwĩka ũndũ ũngĩ ndũkarakare. Wĩ distract. Distraction. Ndũgacokie. Ngĩ distract rĩ, ndĩrakorerera mũnene wa bũrũri akĩaria. Aya. Arauga ena ũrũme ta ũrĩa warĩ wa Jomo Kenyatta, ũrũme. Nĩ oroiga kana nĩ kũganwo? Ehe, rĩu nĩ arambire kuga we. O nĩ ũreja. Arauga ena ũrũme ta ũrĩa warĩ wa Jomo. Nĩ ũroiga. Nĩ na ũreja kanua rĩu gake. kwĩenja. Ũrũme ena ta ũrĩa warĩ wa Jomo. Ngai. Gwakinya nĩ ũgĩ ũgĩ. Ena ũrĩa wa Moi. Gĩthomo gĩthomo ena gĩa Gĩbakĩ. Ngire tondũ rĩu nyũmba itũ tũtienjaga igoti rĩu gũthiaga na ũrĩa andũ mira yao mekaga. Mĩbango nĩ ĩrĩa ya Uhuru. Mũrebi kararĩagĩre. Aracoka arauga we nĩwe mũndũ wa mbere gwatha bũrũri erĩ gĩtarĩ doctor. Mandagĩtarĩ magĩthondekaga andũ na magakua. Waigua makanika athondekete mũndũ agatũra muoyo. Your doctor is fine. No na arĩa maraingĩra kũrĩa makĩrutwo ndĩ. Ũraigua mũndũ ũrekĩrwo drip nĩ makanika. Gũtirĩ. Okay, ehe. Ona mũrĩmi gũtirĩ. Hea. Rĩu nĩguo andũ marorania rĩrĩ. Nĩahũra. Ĩĩ, andũ maracoka haha makauga ũgĩ nĩ ũrĩa warĩ wa Moi. Nĩahũra mbombo. Ĩĩ, ndakĩhũra mũno. Ngai. Nĩ ũraiga? Ĩĩ. Arauga ũgĩ haha nĩho andũ makwamĩte. Ũgĩ. Ũrũme wa Jomo nĩ tiki. Gĩthomo gĩa Gĩbakĩ nĩ tiki. Mĩbango ya Uhuru nĩ tiki. Yake we mwenyewe we nĩkĩ? Ĩĩ, rĩu nĩguo andũ maroria rĩrĩ, haha ha ũgĩ wa Moi rĩ, haha hena gatithio. Haha ciĩranĩro rĩ, Au nĩ ta ha Ruto. Atũkĩtie ũ? Atũkĩtie Ruto. Hau nĩwe mũtheri. Hau ndakaigĩrĩre mũndũ. Hau nĩwe wĩtũkĩtie. Mũtheri, bouncing baby boy. Gaka kamũhana nginya matũ. Gacomo. Na magakĩmwĩra rĩrĩ, Hau ona ũrĩa wangenia nĩ mĩbango. Mĩbango ya kababa ka Isabeli nĩ top. Ĩĩ, mĩbango nĩyo enayo. Na maigire nĩ mũbangores. Makiuga rekei gakatumbũke. Tigai gũkarerera nĩ rũgendo gathiĩte. Rekei athuri gakahurũke. Kamwana. Rĩu kaiga nyago yarĩ iria yakua. Nyũmba itũ. Wauga ciĩranĩro. Kamwana kamwana gagĩkĩra harĩa gĩtagwo Claywax. Onako kaiana wa karurĩ. Agĩthiĩ Isabeli. Aikinya thetarĩ. Nyama kai maya ndendaga kũmũigua. Mararerera kĩoro. Arĩ arĩ atwaranaga hapa kwa hapa. Na mwanake ũyũ ũretwo kĩrĩa wa Cecilia. Na wa Cecilia rĩ. Wa Karure. Rũkũngũ. Rĩu maiga. Marauga atĩrĩrĩ, atĩ ha Mĩbango hau nĩho. Ĩĩ, enda kũmenya wega rĩ, ciĩranĩro ahana ũ rĩ? Cio nĩwe mũtheri matũ na. Agũre gĩcicio. Matũ na hĩa. Mũndũ ũrĩa ũgũkora gĩcicio-inĩ. Nĩwe mũtheri. Aroria atĩrĩrĩ. Ha mĩbango. Arauga ũrũme ũrĩa akoragwo naguo nĩ wa mũthee Njomo. Ũgĩ. Nĩamũkoreire. Wa mau mau wa kumĩra mũtitũ. Onake nĩ Kĩrĩnyaga itungati. Ũyũ onake nĩ Kĩrĩnyaga itungati. Ũrũme nĩ Njomo. Ũgĩ wa mĩaka 25 ya gwatha bũrũri ũyũ nĩ wa Moi. Baba mtukufu. Icio ndiraria. Ndĩrenda o skip next. Gĩthomo nĩ gĩa Gĩbakĩ. At least itũhe hau. Ĩĩ, gĩthomo nĩ gĩa Gĩbakĩ. Ĩĩ. Mĩbango. Ĩĩ. Nĩ ya Uhunye. Haya, tamba wanjĩria na wa mbere nĩ Njomo. Ũrũme nĩ wa Njomo. Wa gatatũ nĩ Kĩbakĩ. Nĩ wa Kĩbakĩ. Na Uhuru. Na Uhuru. Andũ akĩona nyũmba itũ tũrĩ o mbere. Angĩkorwo thondekete out of 4 we are 3. Ĩĩ, nĩ ithuĩ 3 three. is to 1 we are okay. Ĩĩ, hau twĩ mbere, twĩ mbere. No mĩbango. Mĩbango. Nĩ ya kababa. Mĩbango nĩ ya kababa. Na gabangaga ke double. Ĩĩ. Double black. Kaĩ ici nĩ thĩ igĩrĩ. Magacoka andũ andũ magacoka ho makaruta rĩrĩ. Aya. Makaruta ga video keho. Ugaibu. Haya. Magacoka gũita maithori mbutu itikagwe. Ĩ. Magacoka oho makaruta rĩrĩ. Ga video arĩtie. Opposition hĩndĩ ya mũgathe wa kana maguta rĩ TZ rĩ ĩngĩkorwo atĩa na maguta mena raithi gũtũkĩra na mageragĩria gwitũ ĩngĩkorwo nĩ kĩu nĩ kĩũria ũrĩtie mamwĩra rĩu ecokerie. Atĩ atĩa? Tanzania rĩ maguta mangĩgĩa atĩa raithi na mageragĩrio Kenya? Rĩu mageragĩria Uganda. Na tondũ thaa ici mena goro biũ rĩ. Nginya matawa, nginya ma Aerwo mũnene. Oya. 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 Oya oya oya. Nona kĩũria kĩrĩa worĩtie. Akia kĩũria kĩu nĩ ũngĩathakĩra. Nĩ niĩ ndikoragwo tokotok. Ah, kau nĩ ũngĩathakĩra. Ah, nĩ ngũgũthakĩra, nĩ ngũgũthakĩra. Thutha wa mohoro nĩ ngũgũthakĩra. Athakĩra o rĩu. Reke njethe. Oya. Oya. Maguta marĩa mwendetie raithi. Kũingĩra kwaria wĩ nja nĩ kwega mũno. Amba ũrute nguo wĩthambe ũigue ũrĩa gũthiaga. Andũ maranjĩra atĩ gũkũ head atĩ nĩ ya makarabati. Chana na rafiki yangu mkarabati asiguswe na mtu. Ũrauga Yeye ũguo- sio president. Ũrauga ndakahutio mũkarabati na kũratuĩkire ambunge a Tanzania arĩa maraugire biacara ti za Tanzania andũ a Kenya mathamio. Ĩĩ, rĩu kũratuĩkire maũndũ mau macenjio. Rĩu andũ marauga ambunge acio rĩ mathomaga na mũkarabati. Ndamũgweta wa kĩma. Mangiuga atĩa akenya maingatwo Tanzania atĩ matikendie thubu Tanzania nao ao nĩo marendia kahũa gũkũ? Na kĩrĩa? Ĩĩ. Na mbembe. Ĩĩ. Na Na thogithi. thogithi. Ĩĩ, nĩo mendagia O gũkũ. maraiga andũ aitũ maingatwo. Eni kwa ĩtuĩkĩte gũtirĩ biacara 15, 15 types of business. Yes. Tanzania mũndũ ta wa mũkawa Ĩĩ. okorwo nĩ foreigner Ĩĩ. atunywo license. Ya. Wĩra ũcio ũrutagwo nĩ wa Tanzania. Ĩ nao gũkũ. Rĩu tiguo mathiĩ mbunge rĩ ya kwao na ya gũkũ rĩ mararia kũratuĩka ĩhĩ manine macira marĩkũ? Macio. Ĩĩ, nĩ mũmbunge wa kũu ũraugĩte rĩu arerwo atĩ nĩ a gũkũ mathomaga kĩrathi kĩmwe na mũkarabati. Ũngĩciria atĩa ũguo atĩa? Na nginya mathai marĩa maingĩ gũkũ nĩ makwao. Thakĩra kau ndũgie mohoro niĩ. Wega video ka. Ndĩrenda ka maguta. Gatiroka. K24 nĩ maratwĩrorera. Hi K24. Mumelipwa. K24 zenyu zimeingia, zetu bado huko first floor. We love you K24. Nĩ arĩhe. Nĩ marĩhwo magĩraga pizza.